mwaka 236 wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrĩ mwena wa Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa mwene arauga ũkoretwo ũkĩmererio mata nĩ tũrĩa nĩme. Watho wa kamĩtĩ ĩno ũkĩte thutha wa Mwandĩki Mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nixon Korir gwĩtĩkĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Josephat Njoroge na kuma baba wao aũgũre kũrĩ mũthũngũ mĩaka 51 mĩhĩtũku. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kuga atĩ maratathi ma bamĩrĩ ĩno nĩ ma ngungo. Wairũ wa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wayo ũrĩa nowe mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ rĩũrĩro rĩa bamĩrĩ ya Josephat Njoroge ũrĩa ũkoretwo akiuga atĩ kwĩna njama ya mĩaka 5 ya kũgeria kũiya mũgũnda wao wa ĩka 236 ũrĩa ũrĩ mwena wa Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu. I can tell you, they have fasted, they have prayed, and I believe God has heard them, because this morning, God's time is the best. This is God's time. I saw you, I saw your wife shedding tears, and it really touched me, because even from the way you explained, anybody could see that you are being harassed. Mũmbunge wa Kiambu Town wa Ithaka wa Macua nĩwe ũrakinyirie kĩrĩro gĩa bamĩrĩ no mbunge-inĩ ya bũrũri thutha wa ũhoro kumbũka atĩ kũrĩ na andũ matoĩkaine makoretwo makĩhũthĩra honge cia ũgitĩri kũgeria kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Mwandĩki Mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Nixon Korir eheretie nganja ciothe ciĩgiĩ mwene mũgũnda ũyũ akiuga atĩ nĩ wa bamĩrĩ ya Njoroge. As per the records that we have, the land in question belongs to Josephat Njoroge Mwangi, and we've attached the official search to our response, and therefore, in regards, and there is no, it is not encumbered in any way. so this family has been suffering. Mr. Bodo there has been suffering from, he's diabetic, and he's had to go to hospital. The wife there has not been able to sleep for the last couple of months. So today, I'm very happy that the PS has assured us that these are the rightful owners of this property. Njoroge na mũtumia wake na maithori matarĩirie ũrĩa maimĩtwo toro nĩ mahahũra marĩa makoretwo makĩgeria kũgitĩra ũtonga wao. Oho nĩ matarĩirie ũrĩa igeria rĩa gũkũria mũgũnda ũyũ rĩkoretwo na mĩhĩnga. Kwa mũhiano makĩra kamĩtĩ ĩno ũrĩa mũigithio ũmwe kuma Korea ya mũhuro endaga gwaka gĩthĩi gĩa kahũa gĩcunjĩ-inĩ kĩa ĩka 3 cia mũgũnda ũyũ, ĩndĩ mũbango ũcio ũgĩtharario nĩ mahahũra marĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ arĩa maraitĩra mata tĩri ũyũ. The Bible tells me, weeping may endure for the night, but joy comes in the morning. This is a glorious morning for us as a family. Kwa ihinda rĩrĩ bamĩrĩ ya Njoroge no ĩhũmũke, ĩndĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya bũrũri ĩnyitĩrĩire atĩ no nginyagia thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya arĩa mena mĩgũnda nĩ yagitĩrwo ndĩkegwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kũngĩ na kũriboti ũkinyanĩria wa bajeti thirikari-inĩ cia matũra yonanĩtie kaunti ya Nyandarua nĩ gatagatĩ ga kaunti 10 iria itanahũthĩra ona ndururu gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya kũrutithia wĩra bajeti ya mwaka ũyũ. Mwena-inĩ ũngĩ nayo kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria ihũthĩrĩte kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Rivoti ya mieri 3 ya mbere bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa 2024-2025 yonanĩtie mweri-inĩ wa mũgwanja wa 8 na wa 9 thirikari cia kaunti ihũthĩrĩte ciringi bilioni 55 bilioni 48 arĩ kũrĩha mĩcara na kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma o mũthenya, rĩrĩ ciringi bilioni 6 tu nocio ihũthĩkĩte gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Kaunti ithiĩte na mbere na kwĩgucia gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere, kũrĩa no kaunti 4 tu igathĩrĩirio nĩ kwĩyũkĩrĩria kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩerekeirio mĩbango-inĩ ya ũkũria. Kaunti 10 itihũthĩrĩte ona ndururu gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere mĩeri-inĩ 3 ya mbere, hamwe nacio Nairobi, Nyandarua, Lamu, Kajiado, Baringo, Elgeyo Marakwet,
Githii, Tana River, Uasin Gishu na West Pokot. Kaunti ya Kiambu ihũthĩrĩte bilioni 1 kũrĩha mĩcara, Kirinyaga milioni 580, Murang'a milioni 550, Nyandarua milioni 330, Nyeri bilioni 1 na milioni 600, na Nairobi ihũthĩrĩte bilioni 2 na milioni 800 kũrĩha mĩcara. Harĩ kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere, Kiambu ihũthĩrĩte milioni 800 tu, Kirinyaga milioni 370, Murang'a milioni 170, Nyandarua kĩbũgũ, Nyeri milioni 440 na Nairobi kĩbũgũ. Thirikari cia kaunti ithiĩte na mbere na gũikara na mbeca cia aheani a motungata, kũrĩa kaunti ya Nairobi ĩrĩ na thirĩ wa bilioni 121, Kiambu bilioni 5.9, Nyandarua bilioni 1.2, Kirinyaga bilioni 1 na Murang'a bilioni 1.1. No kaunti ya Nyeri gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri itarĩ na thirĩ wa makĩria ya bilioni, kũrĩa ũrũgamĩire milioni 215. Thirikari cia kaunti ciũrĩtio kwĩyũkĩrĩria harĩ ũngania wa magoti, kuona nyingĩ iremereirwo nĩ gũkinyanĩria matanya. Kaunti-inĩ cia gatagatĩ gũtirĩ kaunti ĩrakinyiria gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa matanya ma igoti rĩrĩa itanyĩte kũngania thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Kaunti ya Kiambu ĩrĩa itanyĩte kũngania bilioni 8 yũnganĩtie milioni 800 tu, Kirinyaga ĩkongania milioni 108 rĩrĩa itanyĩte kũngania milioni 600. Nayo kaunti ya Murang'a ĩrĩa itanyĩte kũngania bilioni 1 yũnganĩtie igoti rĩa milioni 170, Nyandarua ĩkongania milioni 99 na Nyeri gĩtongoria na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kũrĩa yũnganĩtie milioni 239. Igoti rĩingĩ thirikari-inĩ cia kaunti rĩroima marĩhi marĩa maronganio thibitarĩ-inĩ, kũrĩa Kiambu yũnganĩtie milioni 345 mathibitarĩ-inĩ, Kirinyaga milioni 61, Murang'a milioni 64, Nyandarua milioni 54 na Nyeri ĩkongania milioni 129 mathibitarĩ-inĩ. Mũthũrimi wa bajeti ya thirikari orĩtie thirikari cia kaunti kwandandũra ũngania wa magoti, handũ ha kwĩhocia mathibitarĩ-inĩ tu, kũrĩha mathirĩ na kuongerera kĩgĩna kĩa ũkũria matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nayo kanjũ ya magavana nĩĩteanĩirie riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩmũrĩka imwe cia kaunti iria mũthũrimi wa mathabu ugĩte gũtirĩ tabarĩra oro yothe ikinyanĩirie kũrĩ mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Akĩaria hwaĩ-inĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ya magavana Ahmed Abdullahi augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa kwĩgucia kwa mĩhang'o ya ũkũria matũũra-inĩ nĩ gũcerithĩrio kwa mbeca cia kaunti nĩ thirikari nene. Igũrũ rĩa ũguo nĩ mateanĩirie mĩario atĩ kwĩna kaunti imwe ciĩna akaunti nyingĩ cia bengi, imwe gũkĩrĩkana irĩ na akaunti makĩria ya 300 iria irĩkwĩrwo nĩ njĩra ya kungumia mbeca cia mũingĩ na kwĩhitha ritho rĩa mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, akiuga akaunti icio nĩ ciĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Zero exchequer releases from the National Treasury during the quarter reviewed under that report. Any development done during that quarter was funded from the carried forward funds or the arrears of the previous year's budgets. Most of the governors actually were given the option to purchase the equipment on their own. And they say, we don't have money. We cannot find that money in our budget. If we had the 450 billion that we were asking for, we will tell the Ministry of Health, sisi tuko na pesa ya kutosha kununua equipment. We are not part. Thaa mũgwanja erekeri kũhĩtũkia ndagĩka 10 thaa ĩmwe si thaa mũgwanja erekeri kũhĩtũkia ndagĩka 17 twamba tũikirie ona twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thikũ igĩrĩ tu thutha wa President William Ruto gũkĩrĩra Kenya nĩ kĩrĩa arauga nĩ mararegana na tabarĩra ciothe cia thirikari. Rĩu athathaũri a ũteti nĩ meyumĩrĩtie na kũmũruta mahĩtia makiuga abatie gũthikĩrĩria a Kenya marĩ othe na gũithie marakara kuona matirateithia. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩerekeria marũrũ mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũkĩrĩra athiritia hakuhĩ a President Ruto arĩa makoretwo makĩhũra gĩthũri. Gĩcimo Joseph no ena riboti ĩno. People
chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa president kuoneka ararakĩtwo nĩ marĩa a Kenya makoretwo makĩitũrũra nenda-inĩ ma gũkũmithia thirikari yake. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa Rĩu athethauria ũteti marauga president Ruto arĩ na methũgũta na nĩ thutha wa gũkanja tabarĩra citiganĩte kũrũmĩrĩra ũregani wa mũingĩ ũkiuga citirĩ na ũguni kũrĩ bũrũri. Marakara nĩ mũtino mũnene mũno. Na njũria atĩrĩ nũũ irũtha kũnegenera bosi yake. Hihi atĩ warakara gũko kanegenia bosi yaku ũkamũgambĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ twandĩkĩte president. Na agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũnyihĩrio mũthenya. Na aririkanage atĩ andũ a Kenya othe ũguo mahana nĩo mamwandĩkĩte. Matireka communication ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩkwo. Programu cioka andũ magakoragwo maroka makahũrwo nĩ butwa. Makarigwo kĩũndũ gĩkĩ nakĩo gĩoka tũtiramenya ũrĩa kĩrathiĩ. Thutha wa ũrugarĩ wa kweherio kwa ndereti ya kĩgĩna ikinya rĩrĩa rĩacũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, President Ruto nĩonekanire kwa rita rĩa mbere agĩta mbeũ njĩthĩ mĩkora na itoi. We cannot surrender our democracy to faceless, formless, anonymous anarchists. Akenya macokete rĩu nenda-inĩ na kũrĩa makoretwo makĩitũrũra ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie gũkanjwo gwa kandarathi cia Adani iria irahetwo cia gũtambia thitima na ũrũgamĩrĩri wa hamwe wa kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, ha president akĩrarakwo ona makĩria. No gũkorwo kwĩna andũ matarĩ makinya airport, no magoti mao nĩ makinyaga airport. Na mbeca iria ciumĩte mũhuko wao na thigino yao, mũndũ ũratwarithia bunda agataha maĩ, mũndũ o wĩra ũrĩa mũndũ arutaga ona ũrĩa ũhuraga iratũ, magoti make nĩ makinyaga airport. Ruto thutha wa kũnyita ũgeni mũng'ethanĩro thirikari-inĩ, mwahũ ũmwe wa mamĩnĩsta ũkoretwo ũgĩtetera thirikari na njĩra nene makĩonekana kuoerera rũrĩa president araina. Unaanza kusema they must fall, we will come for you my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. Mpinzani sasa tumesema kama yale yalikuwa kwa manifesto yetu yanafanyika, hakuna kitu ya kupinga. Sasa tunangoja kitu ya kupinga. Tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote. Mweri mũthiru president akĩarĩria bũrũri augire atĩ nĩ mambĩrĩirie gũthikĩrĩria mũingĩ na kũrũmĩrĩra mĩario yake ya ica ikuhĩ ĩronania ti mũndũ mũkenu. President ti mũndũ wa kwaria mũno thaa ciothe. Aca, wagĩrĩirwo gũkorwo nginya Kenya nĩ maraigua mena thuti metereire ũkaria rĩ. No ũkaria kaũndũ kamwe ũramenya nĩ kahingu kana nĩ gekũhinga kana wĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũkũhingia. President akĩaria rĩ na Kenya makĩaria rĩ nĩ mixed emotions cia both sides, cia harĩa tũrĩ ta bũrũri na reaction ya mũnene wa bũrũri harĩ maũndũ macio. Ndũgamano ĩno ya president na mũingĩ othe maraikanĩria ĩronekana gũcokia ũrugarĩ wa ithurano rĩrĩ gũtigarĩtie makĩria ma mĩaka 2.5 mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gishimo Joseph. Na kĩmũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ orĩtie matereba na ahũthĩri othe a barabara gũkorwo na ũmenyereri barabara-inĩ rĩrĩ twerekeire mambura ma thigũkũ. Kanja akĩnyĩria atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire kũgitĩra mũingĩ mbere, hĩndĩ na nginya thutha wa mambura ma thigũkũ. Akiuga maabitha othe a borithi nĩ mathĩtwo makorwo magĩcokereria wĩra nĩguo kũgitĩra mũingĩ ũgĩkũngũĩra thigũkũ hamwe na endwa ao. In this regard, we are appealing to all motorists to approach the festive season with a changed behavior, with a common purpose to reduce road carnage. In our operational plan, we have deployed additional traffic police officers on the roads to ensure free flow of traffic. Through the multi-agency strategy, we are also collaborating with the National Transport and Safety Authority to conduct crackdowns at the road safety compliance checks on the major highways, at the Ethics and Anti-Corruption Commission to prevent corruption on the roads this festive season. Minista wa marĩa maturigicĩirie Eden Duale nĩ athanĩte nyũmba iria ciothe igitĩtwo na maturubarĩ mũthemba wa asbestos ithario maturubarĩ macio, akiuga Kenya marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwara mũrimũ wa kansa ya nda angĩkorwo magitĩte nyũmba ciao na maturubarĩ macio mũthemba wa asbestos.
Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya gĩbũrũri ya kũmũrĩka kana kwamũkĩra mateta ma mũingĩ, Minister Duale athiĩte na mbere na kuuga atĩ nyũmba nyingĩ cia thirikari hamwe na thibitarĩ iria irigitaga kansa kwa mũhiano thibitarĩ wa Kenyatta igitĩtwo na maturubarĩ mũthemba ũcio wa asbestos na nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki wa mohoro wa Karura Wanyũtũ nĩ aratarĩria. Aden Duale augite ona thengia gukorwo maturubarĩ ma asbesto nĩ mekĩrirwo mũkana kũhũthĩrwo waki-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka 14 na mĩhĩtũku kũrĩ mĩako na maturubarĩ macio ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Ũndũ wa kũmakania na ũrĩa Duale ahithũrĩtie nĩ atĩ mĩako mĩingĩ ya thirikari ĩrĩ hamwe na mĩako ya macukuru, mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na wabici cia thirikari ciakĩtwo na maturubarĩ maya. I'm not a medical doctor, but I can contribute the high incidence of cancer in our country to the use of these asbestos. And it affects the membrane lining of the lungs. Thibitarĩ wa Kenyatta ũrĩ na tani 199 cia maturubarĩ maya ma asbesto marĩa nĩ ũgwati, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na meciria maingĩ kuona maturubarĩ maya nĩ macũngagĩrĩria mũrimũ wa kansa na nĩ mũgarũ makĩgita thibitarĩ ũyũ kuona nĩ ũmwe wa marĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrigita mũrimũ wa kansa. Now it's raining everywhere. The water that comes from these asbestos roofs, with all the health risks it has, is what Kenyans are drinking. It's very unfortunate to say that, and I apologize on behalf of the previous administrations. Mĩako ĩngĩ ĩrĩa ĩna maturubarĩ maya nĩ wabici cia kaunti ya Nairobi, wabici cia irio nyũmũ, wabici cia rĩera, kambuni ya Kenya Pipeline, kambuni ya cukari wa Mumias, kambuni ya nyama Kenya Meat Commission, oro hamwe na ingĩ. Nimrod Bai nore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mateta ma mũingĩ nĩonanĩtie ũgwati nĩ ũndũ wa maturubarĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Mwarĩ Wanyũtũ. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Sabina Chege hamwe na Kanini Kega nĩ morĩtie President Ruto atige kwĩranĩra cioneki ingĩ no ĩndĩ ambe arĩkie iria eranĩire gũkinya rĩu. Atongoria marĩtie gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kũrĩa morĩtie a Kenya matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ atongoria na oho magaikia rĩtana kũrĩ andũ ethĩ makĩmoria matigetĩkĩre gũkorwo makĩhũthĩrwo gũtumũra mbara kana ngũĩ nĩ ateti. Morĩtie mũingĩ ũheage atongoria kanya ga kwĩyaria rĩrĩa marĩ mũingĩ-inĩ nĩguo makahota kũmatarĩria cioneki iria menacio na oho matige kũhũraga mĩbango ya thirikari matakũmenya moguni mayo. Nĩ mathiĩte na mbere na kũria atongoria a makanitha matuĩke a kũnyitithania mũingĩ. Makĩria ũguo nĩ morĩtie atongoria mambe matige kũhũra ũteti ĩndĩ makorwo makĩrutĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra na oho metĩkĩre gũthikĩrĩria mũingĩ oro ũcio arĩguo wamaheire wĩra ũrĩa marĩ naguo. Na ona ku advice president nĩguo ngorwo nĩ maũndũ marĩa eranĩire rĩ, tondũ rĩmwe nĩwona andũ mararakara tondũ nĩ merirwo gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte rĩ, tũmũ advice ndakambe kwĩranĩra maũndũ mangĩ, twambe tũhingie marĩa ambĩrĩirie namo, tondũ rĩmwe nĩ wĩranagĩra tondũ wa ngoro njega kana goodwill. No inyuĩ no andũ matindĩkaga mũndũ, ona rĩngĩ president athiĩ handũ akerwo nĩ tũrenda barabara kana tũrenda kĩna, koguo tuga no twende ũhoro wa siasa ũthirathire. Mĩaka ĩrĩ nĩ yathira andũ makĩhũra siasa, tũngĩenda kũgĩa na andũ mareherwo maendeleo na kũrutwo wĩra, na thaithie andũ aitũ mũjumbe rĩrĩa oka gwaku kana rĩrĩa oka thĩinĩ wa matũra ndaroka na mbeca ciake nĩ iria hetwo nĩ thirikari ũkĩarutithie wĩra. Kũngĩgĩa na kahinda atĩrĩ hihi nĩ tũkũmaugĩrĩria kana tũkũmagiria marute wĩra wao, nĩ ithuĩ tũgũkorwo at the end of the day twĩ losers. Kambuni ya motungata ma ũkinyanĩria wa thimũ cia moko nĩtwarithĩtie na mbere mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom rita rĩrĩa ũkĩhungura matũra-inĩ ngũrani ma kaunti ya Kiambu. Safaricom ĩnyitanĩire na amemerekia ceceni itiganĩte cia Royal Media Services mũgithi-inĩ ũrĩa ũtuĩkanĩtie matũra-inĩ ma Wangigĩ, Rwaka, Kiambu taũni, Ruiru na nginya kũrĩa Juja kũrĩa andũ matugĩtwo na iheo mama na oho magakorwo makĩhingũra matuka ma motungata matiganĩte ma kambuni ĩno ya Safaricom. Hatirĩ kĩndũ gĩtũkenagia ithuĩ ta Royal Media Services na makĩria Inooro TV na Inooro FM ta gũcemania na arĩa matwendete matũra-inĩ marĩa marĩ. Rĩu ta rĩu andũ awĩteithie na Kimbo toima haha tũrorete Kĩrigiti
guku guothe turathi tugituganaga na no yakirwo kwina iheo nyingi na no iheanitwo twambiririe na guku wangigi twagera rwaka riu twi haha ikuiro inene ria andu haria ngari rugamaga igikuwa na ikiiga guku Kiambu turi andu akenu muno ithu no gucokia ngatho no kinene ni kuria mburi muthenya wa muthi Sambasa ni mokire guku gukenerera ndambararia njara ndetwa kwa andu maingi ndoka ndaria mburi ni ndirakenerera na ndingira arata makwa twendelee gutumira M-Pesa apps na pochi la biashara na mbeca cia kwigukorwa i safe ndo ni matucerera hamwe na Safaricom na nini nde heo kiheo ndaheo thiguko ya tene inoro riture hamwe na Safaricom miaka 24 ya gukorwo na Safaricom na turoka kumacokeria ngatho ni gwikara na ithwe na kuhuthira products cia Safaricom mothe twina nguku na ng'ombe na mburi yetereire kucidwa ni andu a Kiambu ni meyumirie moke makirie hamwe na ithwe na turie thiguku ino hamwe. Uguo niguo mugithi wa tinda ukiriuga kuria kaunti-ini ya Kiambu twamba twikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria tugutengeria haro-ini. Tugotwara iharo-ini twanjiririe na riboti kuma kuria Mwea kaunti-ini ya Kiambu. Timu ya mubira wa maguru ya Mwea United ni etongoretie ligi ya FKF cia Regionals ona thengia gukorwo nio timu iria nini makiria mwena ucio wa Mwea. Atoria Boni Thuku anatararia timu ino iretha wa kumihura njeki kibesha na kumihotithia gukorwo ikinyukia makinya mangi mana hau mbere. Kiharo-ini kia njera ya gathigiriri Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo timu ya mbeu njethi ya Mwea United yumiritie na niguo gwika mehaririria mao. Twambiririe ligi ino ya Regional League mieri iri mihituku na riu twi number 1 ni ithu tongozete ligi iyo na ni try no tuguthi na mbere uguo tuhote gucinda ligi. Muikareri giti Julius Mutiso ugite ati itanya ria inene ni kuona ati ni makinyite gikiro-ini kia NSL kuona ati ni hindi timu ino ireyukireria acioneki hane-ine riu turanyitana njara turuga tuthondeke timu imwe njega i mwana ninge turenda guthondeka timu ingi ya iretu. Shadrack Njuguna niwe team manager akiuga ati makoretwo mathakite game 7 na iria matongoretie thiini wa group G akiongerera ati ona thengia ukorwo magika wega ligi-ini ino kiria mena thina nakio muno ni wagi wa urugamiriri wa timu ino. Kuma twambia tuthakite game 7 acio othe ni tucindite ona ithuĩ tutongoretie group G ithuĩ namba ĩmwe. Challenge iria tukoragwo nacio ningĩ ni kwaga sponsors twakora riu community no mararuta kindu kinini tukonganiriria tukata guthie game oko ni ciawi. Josiah Kenyatta uria ni munini wa coach wa timu ino akiuga ati ni mahotete game 5 na guthie draw ya game 2 akiuga ati timu ino ni iratanya kuingira NSL kuona ati mbeu njethi nyingi guku ni marerutira na niguo ihote kunyitirira timu ino. Game icio ciothe 7 tutibotete gucinda game ona imwe tucindite game 5 tukadraw game 2 uguo ni ithu tutongoretie timu-ini ya regional. Andu-ini ha Inooro TV iharo-ini njitagwo Boni wa Thuku. Makiria ma ciringi milioni 10 iria ikunganio kuhitukira ihenya ria gutua ngongo ria Chepsaita igukorwo ikihuthika hari guteithiriria mathomo ma arutwo mwena wa Chepsaita. Ohoro ni kuringana na murugamiriri munene wa ihenya riri Barnabas Korir uria hithuritie ati makiria ya mabũrũri 15 nimo mari na ateng'eri aria mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ gũkanyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩu rĩa mũthenya wa Jumamothi. Mĩhang'o ya ateng'eri kuoya nguo na nginya kũheo namba iria makahũthĩra mũthenya ũcio wa Jumamothi nĩ ĩthire na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Tuko the highest number of all 834 elite athletes ambao tayari wamejiandikisha kwa senior men, senior women 642 na junior men, junior women. In total tuko na 1600 juniors peke yake wenye watakimbia hiyo kategori mbili peke yake, ambao hiyo ndio tunaita the gold label events. Kwa hivyo ukija kwa rekodi zote za dunia, hii ndio iko juu kuliko yote.
tangu dunia kuumbwa ni historia kubwa sana. Mwaka huu itafunja historia katika taifa ama katika nchi nzima ya Afrika kwa sababu maandalizi yako sawa sawa. Na shukuru sababu ya huyu Faruk ametuletea hii ukimbiaji ili sasa tufanikiwe kwa watoto wetu. Tulikirie hau tucemanie ringi ona cihanda thaa 3 tukimanyithia maria mangi tugukorwo namo ari hamwe na taukiro nitego muruki wa Macoki tuma hamwe na Tracy Wairimu ari mumemerekia witu na ruthiomi rutauri na njira ya cieko.